Wega, njĩtagwo Kelly Git na nĩndakũgeithia mũno na ndaku welcome thĩinĩ wa channel ĩno ya Gĩkũyũ. Njikaraga Germany na rĩu channel ĩno ngwaria Gĩkũyũ throughout. Na angĩkorwo woka haha wanyona kũrĩa TikTok ndĩĩtaga Kelly Git, ũngeithie hi, na niĩ nĩngũka gũkũgeithia o kũu TikTok. So tũnyitanĩre maũndũ-inĩ mothe, maũndũ ma social media tũnyitanĩre, tondũ hatarĩ na teamwork tũtingĩteithĩka. Koguo nĩwe ũndeithie na niĩ ngũteithie, tũikare tũgĩteithanagie. Tuonane, video ĩno ndikwenda kũmĩenyeria mũno, no nĩngũmĩenyeria tondũ ndirenda ĩtĩke ndagĩka nyingĩ. So ũikare wega, Ngai akũrathime, okorwo kwanyu nĩ kũhiũhĩte ta gũkũ Germany, ũgĩikare nyũmba na ũnyue maĩ maingĩ, na angĩkorwo kwanyu nĩ kũhehu, ũgĩkĩre indo cia gũkũhe ũrugarĩ na ũkĩnyue gacai, na niĩ nĩngũkĩgĩra maĩ makwa nĩgetha tũkĩnyue. Tũgũikara tũkĩaragia, tũgĩkaga o tũkomedi, tũgĩthiaga na kũu, ngĩmwĩraga maũndũ ma Njerumani, tũkĩaragia Kĩnjerumani gũkũ, na nĩngũmũbundithia Kĩnjerumani na Gĩkũyũ, nĩgetha tũkorwo tũnyitĩte. Maũndũ marĩa mothe njũragio kũrĩa TikTok gũka kũmarehe haha, tondũ haha ndĩna platform nene ya gũka gũcokia ciũria icio. Koguo rĩ, angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua Gĩkũyũ, nũmĩrĩra. Ũrĩa ũgwĩka tu nĩ gũ subscribe hau thĩ na wĩkĩre kau, ũhihinye gakengere kau, nĩgetha ndarehe video ũgakorwo ũkĩmenyithio nĩ ndekĩra video njerũ. Tũikare tũkĩmenyaga atĩ gũkũ tũraria Gĩkũyũ, na o ũrĩa njaragia kũrĩa TikTok Kelly Git, nokuo ngũthiĩ na mbere na gwĩka video ici cikorwo ci ndaihu. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai amũrathime. Bye bye, mũgĩe na mahinda mega.